Ugendi nĩ imwe ya njĩra ĩmwe thirikari ĩhũthagĩra gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩria ũtonga wa bũrũri, no kwa ica ikuhĩ namba ya agendi nĩ nyihĩte. Akiaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra arutwo a kothi ya ũgendi kaunti-inĩ ya Kakamega, Minista wa ũgendi Penina Malonza nĩorĩtie atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kũrũgamia itanya o rĩothe rĩa gũcokereria mĩrũrũngano yao, kuona nĩ ĩranyihia namba ya agendi arĩa maceraga gũkũ bũrũri-inĩ na gũtũma ũtonga wa bũrũri ũthiĩ thĩ. We have every reason to say no to what was happening 2 weeks ago, because when it happened, I can tell you for sure, I had a cruise ship that came from Europe, it went to Tanzania. I had 7 direct flights to this country, they went to the Zanzibar. You can imagine how much we lost. And you can imagine where economy is today. We have a struggling economy. And tourism is one ministry that is going to unlock this economy. Mũikarĩri gĩtĩ wa cukuru wa gũthomithia kothi cia ũgendi wa utalii David Namatsi nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri hamwe na ministry ya ũgendi kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi, kuona nĩ imwe ya itugĩ cia bata gũkũ bũrũri-inĩ iria ihũraga njeki ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. Hospitality and tourism is not only rapidly expanding industry worldwide, but also a leading contributor to the global economy by generating desired foreign exchange reserves and simultaneously creating employment opportunities. The President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, is committed and interested in activating the Kenya tourism circuit. And under instruction of the CS, we have formed a team, we are farming up to the concept, and very soon we'll be going back to her in terms of facilitation to move forward. So for us, the government of Kenya through the CS, he will just facilitate us. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.